Oso keregatho cia mwanya ni kunyitana ithu muthenya uyu wa 11 mweri wa Dithemba muthenya uria arutwo makiria ya milioni 1.1 aria marekire kigeranio gia KJSEA kiria kianjiririe tariki 27 mweri wa 11 kirathira kana mweri wa 10 kirathira mweri wa 11 mwaka uyu maumirira mao ni makorirwo makirekererio muthenya wa umuthi na tuko tukumenyithia uria maumirira macio mothe maikaire haria maumite haria mari nginya haria merekeire no mbere ya tumenyithĩtie macio mothe toba tukumenyithie mamwe maria mangĩ tukuharĩirie maria tukuharĩirie inoro hwainĩ. Learners will be placed to senior schools based on their performance and selected pathways, in line with the recommendations of the Presidential Working Party on Education Reform. Maumĩrĩra ma mbere ma grade ya kenda nĩ mo KJSEA kũrekererio. Arutani na aciari gukenerera maumirira ma grade ya kenda. Mimi nimeona boy child huku tumepewa challenge manze, tumepewa challenge si ati kila mtu ajitume. Hata rais amesema watu wafanye kazi, usikae unangoja uletewe. Trufena Muthoni kufuja record ya kuhimbiria muti kwa ihinda rĩa mathaa 72. Jitaga murikio mwisho kina Stanley Kenya Junior tunake muthenya wa muthi hari mumemerekia wito na ruthiomi rotauri na njira aciko ha niho tukwanjĩrĩria mohoro maitu muthenya wa muthi nigetha tukumenyithie maumirira maria merekereirio muthenya wa muthi horo wigie marks na point na grading iratabanio na njira itari atia kigeranio gĩkĩ kia Kenya Junior Secondary Education Assessment maumirira macio makirekereirio muthenya wa muthi o niguo mutaratara wa marks ugukorwo uhana gikiro kia mbere kirikeneta exceeding expectation aya ni aria makiritie gikiro gia githomo kiria thiini wa mathomo matiganite na kirathi giki kiganetio maita meri kuri aria manyitete marks gatagate ka 90 na 100 acio ni orutu aria mari hari iguru fiu acio mahetwo point 8 o kirathi-inĩ kiu kiaria makiritie gikiro kiria mahetwo thiini wa mathomo macio ningi hena kirathi gia keri hari megũkorwo na point 7 aya ni aria manyitete marks gatagate ka 75 nginya 89 tuthi hari gikiro kiu kingi ririkana kiu nikio gikiro kia iguru muno kiria kirumireire hauri ni aria tugaga meeting expectation kana aria makuhireirie kuhingia matanya maria marahetwo thiini wa kigeranio kiu haho naho maganitio na irathi icio irathi igiri aria mena marks gatagate ka 58 nginya 74 makaheo point 6 na hena kirathi kiu kingi turio hau aria marari na marks gatagate ka 41 na 55 na makaheo point 5 tuthie kirathi gia gatatu aya nao ni aria makuhireirie gukorwo makihingia matanya thiini wa githomo kiu haho naho maganitio na irathi igiri kirathi kia mbere makaheo point 4 aria mena marks gatagate ka 31 nginya 40 na aria mena gatagate ka 41 gukinya 30 acio nao magakorwo makiheo point 3 ririkana ugayania uyu wothe ni kuringana na uria murutu akoretwo agika kigeranio giake kana mathomo make haya kirathi kiu kingiri hena aria matakinyetie matanya below expectation kana aria matakinyetie matanya maria mahetwo thiini wa mathomo maya thiini wa githomo gia CBE kirathi kia mbere tondu maganitio na irathi igiri gatagate ka marks 11 nginya 20 mena point icio point 2 aria mena point 1 ni aria mena marks 20 guikuruka nathi kana guthie nathi hari igeranio icio ri ririkana igayanetio na njira ciho itiganite wa mbere o thukuru ni gukorwo githurima murutwo wa kere hena igeranio igiri hena kigeranio gia KJSEA na hena kigeranio kiria riu kirekereirio muthenya wa muthi kia KJSEA ungetukanira marks icio ciothe iri hamwe ri ni marks 100 uthurimi wa cukuru kana cukuru ya murutwo arathomera thukuru ni irathurima murutwo ucio arathoma na njira itari atia etagwo school based assessment o murutwo kaheo marks 20 hari kigeranio gia KJSEA marks 20 na hari kigeranio gia KJSEA kirekerekerio muthenya wa umuthi
maxi 60 ugitukanira icio ciothe o murutwo egukorwo na maxi 100 nigetha akorwo akiingira gikiro kiu kingi maumirira macio ririkana marekerio muthenya wa umuthi ayi tuko tugithii na mbere na gukumenyithia uria maumirira macio maikaire kuhitukira ripoti iria ingeitiganite tukuhariirie tukire ripoti ya mwandikitwo mohoro gwitwo Mwangi wa Maina uri rathi na mbere na gutumenyithia megi maumirira ma muthenya wa umuthi kuria arutwo aria maraikarire kigeranio kia grade ya kenda nikio KJSEA ni majiri gukorwo makiamukira maumirira ma kigeranio giki. Minister wa githomo Julius Migos augite gicunje kia 70% gatagati ka arutwo milioni 1 aria maraikarire kigeranio giki ni monanitie ohoti wa gukorwo magikuhiriria matanya ma githomo kiao. Ona kuhana roguo gutire murutwo ugwite na othe ni megukorwo magithii gikiro kiu kingi kia senior school. Mwangi wa Maina ni atariria maumirira ma kigeranio giki. Moimirira ma kigeranio kia grade ya kenda marekereirio miaraho ya wakana gutari na mabura o mothe ta uria gukoretwo ari mutugo igeranio cia kibururi kirekererio. Kanjo ya igeranio ikiuga uyu niguo mutugo urirumagirirwo kumagia na riu gutari na ikeno kana mabura o mothe. I think this is the first time that we are releasing the results in a boardroom. It is us to tell you that we are reducing the stakes in as far as KJSEA is concerned. Minister wa githomo Julius Migos Ogamba anirire gatagati wa mathomo 12 maria arutwo maraikarire igeranio. Arutwo mekite wega mathomo-ini 7 kuria marakinyaniria matanya na gukirukia matanya ma mathomo maya. These were Hindu religious education at 84.62%, integrated science 61.77%, social studies at 58.56%, creative arts and sports at 58.04%, Kiswahili at 57.98%, Christian religious education at 53.96%, and agriculture at 52.26%. Minister Ogamba augite makiria arutwo 800 monanitie gukuhiriria matanya maria meregereirwo gukinyaniria mathomo-ini mao. 75% of learners performed at approaching expectation and above across all subjects. Ogamba augite gikiro kia grade ya gukuhiriria matanya nejiganu gwitikiria murutwo kwabatira gikiro-ini gia senior school kuria arutwo othe mekuheo mweke ucio. An approaching expectation grade is sufficient for learners to progress to senior school pathways that require basic competencies in the subject areas. Mathomo ma creative arts na mathafu nimo mahetukitwo wega riri hakuhe arutwo othe maronaniria uhoti wa gukuhiriria matanya mathomo-ini ma girigasa, githwairi na social studies. Creative arts and sports registered the strongest performance with 96.84% of learners attaining approaching expectations and 2 above. Arutwo atuiretu marekire wega na gushinda arutwo atuhe mathomo-ini 10 gatagati wa mathomo 12 maria marathomwo grade-ini ya kenda. The widest gender gap was observed in Kiswahili at 64.86% versus 51.41%, followed by CRE at 59.77% versus 48.39%, English 52.86% and 45%. Ministry yugite arutwo oho nuthu ya arutwo othe aria maraikarire kigeranio giki monanitie uhoti wa guthoma mathomo ma science, technology hamwe na engineer gikiro-ini kiria mararuga gia senior school. 59.09% have demonstrated potential to pursue the STEM pathway at senior school. Ministry ya githomo yugite gutire na bata wa arutwo gucokera grade-ini ya kenda kuona uhoti wa murutwo ukoretwo ugithimwo o ari grade-ini ya kana na gukinyaniria riu o murutwo niwe kiria kimwagiriire agithii gikiro-ini kia senior school. Ukinyaniria wa githomo gia CBE bururi-ini ni wingirite gikiro-ini kingi kuria moimirira maya ma grade ya kenda mekuhuthika gutuithania itua ria thukuru ria murutwo ekuingira gutwarithia na mbere githomo gia senior school kuria eguthoma kwa ihinda ria miaka 3. Murutwo ahitithania mathani gikiro-ini giki aya gwikora agithomera maundu maria atendete na gugeka kothi iria ateriragiria. Ngiribotera Inoro TV de wabici-ini cia kanjo ya igeranio bururi-ini. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Gimono Mwangi ni ripoti yo turi hau hari kigeranio kiria kirekereirio muthenya wa umuthi gutire murutwo ono mwe ukugwa thukuru
Uhoro ni kuringana Minister wa Githomo Migos Ogamba akiuga bururi wina irathi arutani na mathukuru maiganu ma gukinyaniria githomo kia arutwo acio. Iguru ri oguo tugikinya kiumia twerekeire arutwo othe ni magakorwo moi cukuru iria metitwo. Gitongo wa Boy ni anatariria. Thutha wa arutwo a grade 9 kwamukira maumirira ma kigeranio gia Judicial, thirikari yugite ni yarire mubango mugima wa gutigirira ni maingira grade ya 10 hatari mihingo yothe. Kiumia giukite o murutwo ni agukorwo oe thukuru iria etitwo hari thukuru 12 iria ethureire we mwene kumana na maumirira make ma kigeranio giki oro hamwe na gikundi kia mathomo maria acagurite. By Christmas, every learner should know which senior school they are joining. And by 12th of January 2026, we expect all these learners to report to school. No, haha tiho moico. Kuona murutwo amenya thukuru iria etitwo, thirikari iramuhe thikũ 5 cia gucenjia thukuru uyu kana mathomo maria acagurite mbere yo kungikinyaniria ndaiganire namo. Learner who might feel they've been placed in the wrong pathway or in the wrong school and wish to transfer or change, that space is available for the next 2 weeks, and even after they join in January we will be able to keep it open so that we ensure that each and every question and every challenge is addressed. Niguo murutwo etwo thukuru, thirikari ugitera huthira formula iria gayaga kigina bururi-ini. O ni kuga ati arutwo makunyagio guothe bururi-ini to county iria mundu aumite. We have adopted the CRA formula of revenue allocation to be able to distribute as fairly as possible students from across all counties in all the 4 categories of schools. Igoro wagwa thirikari eteterithitie ati gutire murutwo no mwe ukwaga thukuru kuona kwina mieke makiria ma milioni 1.5 guothe bururi-ini. We have 1.1 million learners against 1.5 million declared positions in senior school. So we have 400,000 extra spaces. I wish to emphasize for the avoidance of doubt that there has not been any revision of boarding fees or any other fees payable by learners in our schools. Oho thirikari ugete kwina irathi na arutani iganu a guthomithia guku makirira aciari ati gutire marehi ma kuongererwo ma bithi makiria thukuru-ini cia gukoma. Arutwo othe magitanyo gukaingira thukuru tariki 12 mwambiririo wa mwaka twerekeire. Hado-ini ha Inooro TV yetawo Gitonga wa Boy. Egio Gitonga na riboti yo tuherere riboti ciĩgiĩ igeranio tugutware kuria kaunti-ini ya Nyeri ingĩkahĩtũkio nĩ ibuku rĩa kĩririkano rĩa rekondi cia thĩ rĩoĩkaine ta Guinness. Trufena Muthoni egũtuĩka mũndũ wa mbere na wa mũmwe thĩinĩ wa thĩ kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa marĩa maingĩ mũno thutha wake kũhingia mathaa 72 ma kũhĩmbĩria mũtĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũirĩtu ũcio ũrĩ no ũkũrũ wa mĩaka 22 ni akinyanĩirie rekondi yo thaa 6 na dakika 25 nja ofici cia gavana wa kaunti ya Nyeri kuria akoretwo ahĩmbĩirie mũtĩ ũmwe kuma mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Mwandĩki wa mohoro kuma Nyeri Theuri Mbogo ni anatarĩria thabarĩ ya Trufena nginya afunja rekondi ũmũthĩ. Thaa 6 na dakika 25 aramithi niko kauma gatũrũ ka igeria rĩa Trufena Muthoni kuhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kwambĩrĩria thabarĩ yo Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ. Thabarĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩkĩgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene njana thĩinĩ ya wabici cia gavana wa Nyeri kũmũmĩrĩria na gwĩkĩra ũira wa atĩ Muthoni nĩ akinyanĩria kĩoneki kĩu. Gĩkena mũno tondũ nĩ atũthomithĩtie the journey of resilience na gũkorwo aim at the goal ya ũndũ ũrĩa ũrenda ku achieve, which she was to achieve the 72 hours tree hug, which nĩ ahota ku achieve. Ndetu mũnini wa mĩaka 22 kuhĩmbĩria mũtĩ atakũrĩa atagũkoma na atakũnyua ni kindu ni atuonetie kindu gitagwo determination. Arĩa mekinyĩtie makimakio nĩ ũmĩrĩru wa mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 22 gũkirĩrĩria heho mbura riũa ũndũ ũmwe na ng'aragu kũhĩtana na rekondi ĩno. Akwarĩ na stamina cia mwĩrĩ tondũ ndararĩa na ndaranyua na ndarathiĩ kahinda. Maubire make na kumbo gwake harĩ ũngai harĩ na hinya ũcio. Ndĩrathire mũciĩ ira araudu thake kindu thaa 9 cia muthenya
na ndirahanda mĩtĩ 10 out of gũcemania na post ya kairĩtu gaka karĩ haha nja ha ngavana. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, Trufena ũrĩa ũtanaruta ndũmĩrĩri thutha wa ũhotani ũcio, igeria rĩrĩ rĩkĩrongorerio kũririkania a Kenya na thĩ ng'ima bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie na makĩria kũmenyerera mĩtĩ na ndũrĩrĩ cia kĩndũire. Na the Guinness World Record holder ndĩra try to break my own record kuhe visibility maundu ma youth na climate change ona ciana na andũ indigenous na mĩtĩ ya tene indigenous trees todo ũndũ ũrĩa ũhanĩkaga nĩ andũ marahanda mĩtĩ saplings na makathukia indigenous trees na makamĩta mitigation no ĩyo ndĩgĩkorwo mitigation tondũ indigenous trees mĩtĩ ĩyo ndĩgĩkorwo replaced by saplings. Thirikari rĩu ĩkĩũrio kũnyitagĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na cioneki ta ici gũkũ mũingĩ naguo ũkĩũrio kũhanda mĩtĩ arĩ njĩra ya gũtũgĩria mũthoni. Ithuĩ no twende kwĩra thirikari ĩkasapotaga ciĩko ta ici irekwo nĩ mbeũ njĩthĩ. She is a Gen Z na handũ ha gũkorwo akĩenda ku advocate ya maũndũ marĩa arenda ma mazingira na njĩra ya gũthiĩ rĩngĩ mĩgomano nĩokĩte akoya kaũndũ unique kũnyita mũtĩ o ũrĩa mũtĩ nĩ part ya environment akauga akũma naguo for 72 hours nigetha advocate ũhoro wa kũhanda mĩtĩ mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kĩraikire na ndumo governor ndĩrenda tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ ũnjĩtĩkĩrie ũrĩa ingĩrekire Brazil rĩ njoke njĩkĩre gũkũ county gũkũ Wabichi ngĩmwĩra you are welcome, this is your home. Trufena Muthoni ararĩ akinyanĩria kĩroto gĩake gĩa kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 bũrũri-inĩ wa Brazil, ĩndĩ ũndũ ũcio kĩaga gũkinyanĩra na rĩu mũtĩ ũyũ ũgũtũra ũrĩ wa kĩririkano kuona niho arakinyanĩririe kĩroto gĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma nja ya wabici ya gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thegio Theuri nĩ riboti na tũgathiĩ na mbere na gũkũngũĩra Trufena Muthoni nĩ ikinya rĩu rĩake. Kũngĩna kuo igoti nĩ rũgamĩtie gũkinyanĩria kwa ngirimiti ya ũnyitanĩri wa kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kiumia kĩhĩtũku. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa Senator Okia Omutata gwĩkinya igoti-inĩ gũtetia ngirimiti ĩyo ĩrĩa arauga ĩraiga ũgwati-inĩ riboti cia Kenya ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ iria irerĩkana atĩ kũhĩtũkĩra ngirimiti ĩyo bũrũri wa Amerika nĩ ũretĩkĩrio gũkorwo ũkĩhũthĩra riboti icio hatarĩ rũtha rwa mũndũ oro wothe kuma gũkũ Kenya. Mũcirithania Lawrence Mugabe athĩte mabũrũri maya merĩ gũkorwo makĩaga gũkinyanĩria ngirimiti ĩno na njĩra oro yothe nginya rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Rĩrĩ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 12 mweri wa Januari mwaka twerekeire. Tũikirie gũkinya hau tũkinyĩte ndũgathenge mĩtambo-inĩ ya Inooro TV wona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia makaya marĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩ namo igũrũ rĩa ũrĩa bũrũri wa Kenya ũraterebwo. Open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. View Sasa brings you Emanuela. Manela. Wow. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Are you drinking? Catch this rib-cracking comedy only on View Sasa. Emanuela! Hey! There's so much entertainment on View Sasa. Now, wow. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyere distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio.
atege keno tagike mwakionire kura-ini mwega na tuma tukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wetho geti ni weno rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 200 ma 35 tucemanie guku Jumamothi uria na kwa Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land shamba kwa wote taito kwa wote. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Ni wihariirie gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani ukathika Institute of Business Studies utwike njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia Health Records na IT unyitirire urigiti na kothi ya Healthcare na uhonie na kothi ya Health Service Support tangikira maundu ma hi na hiwe no umenyo wa Orthopedic Trauma Medicine ucenjie miturire na kothi ya Community Health urehe ugaruruku na kothi ya Social Work na Community Development wiyandikithie oreu Tibbs College, the highway to future success. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Preeclampsia ni muthemba wa pressure iria ciukaga mutumia ari na nda. Ona ungiaga guthimwo kiro no mwaka uthimwo pressure. Guthimwo pressure iyo ti clinic weka. Ko ni kamatingiria maundu uguo. Ugitigana na muhayo ucio no igua. We tigana ni we. Kwa sababu gire thimu yako mena fast ucio wako mukira kodiga. Twacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo ngwataniro ya mung'ethaniro ni yukiriire itua ria thirikari ria kwendia kambuni cia thirikari kuri andu kiumbe hatari gukuruhania mawoni ma muingi makiuga undu ucio ni giconoko riri bururi urakungwira miaka 32 ya wiyathi muthenya wa rucio indi oro riu maugite ati thengia wa Akenya gukorwo makiingira mambura-ini ma thiguku gutire kindu maretira kumana na ngarama ya iguru ya muturire. Nishimo Joseph no ina riboti ino na njira ndikiro. Makiaraniria na andiki ya mohoro atongoria mwena wa mung'ethaniro ni mokereire ikinya ria thirikari ria kwendia kambuni cia thirikari kuria muingi wa Kenya utakoretwo ugikuruhanio. We must never forget that the republic belongs to the people and it is our sacred duty to defend it. And yet 62 years later that sacred inheritance is under threat. National assets like Safaricom, Kenya Pipeline, KCB, JKIA. Atongoria ya maugite ni giconoko kuri bururi wa Kenya uriria urakungwira miaka 62 ya wiyathi muthenya wa rucio thirikari ikoretwo ikineana kambuni cia bata ta Safaricom, Kenya Pipeline, JKIA gatagati kaingi moko-ini ma andu kiumbe. The courts have intervened on Safaricom, on KPC, on JKIA, and we have just received good news that the court orders have been issued against the opaque US-Kenya health deal that was signed recently without
any public participation. We have also made it clear, either be outsiders interested in buying off Kenyan assets without proper public participation, without we, the people, we are sending out a strong warning to them. The problem of Kenya is theft of public resources. The problem of Kenya is wanton corruption. The problem of Kenya is misappropriation of public resources. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mokereire komishoni ya ithurano na mĩhaka ABC kũrũmĩrĩra ithurano nini iria cirahanĩkire na kũrĩa maugĩte ũhũthĩri wa nyanake kwagagia mũingĩ na ũitangi wa mbeca nĩ cirahũthĩkire na gũtirĩ ikinya marĩ maroya. When we say we are going to prosecute the chair of IBC, private prosecution, along with Mr. Marjan, take it seriously. Take it very seriously. Maugĩte riboti cia ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ cia ithurano citirarĩ na waragania nĩ cibatie kũmũrĩkwo na ũritũ. Chairman Ethicon saying that elections cannot be stolen in Kenya, it's an impossibility. Is he a stranger in Jerusalem? This position has already been contradicted. Na rĩrĩ a Kenya maraingĩra thigũkũ maugĩte a Kenya na makũrĩirwo maitho nĩ marĩhi ma thukuru mwaka ũkĩte makiuga gũtirĩ ũndũ mwerũ maratanya kuma kũrĩ ndũmĩrĩri ya president mambura ma jamhuri ma mwaka ũyũ. Even as you celebrate whatever little there may be to celebrate about Jamhuri this year, please remember that you have a date with destiny in 2027. As we proceed for Christmas and New Year festivities, Kenyans are in distress. Kenyans are worried about January because capitation is not available. They have to dig deeper into their pockets to pay school fees for their children. The free primary education initiated by Mwai Kibaki is no longer the case. The free secondary education brought by Uhuru Kenyatta is no longer the case. Do have a Merry Christmas. Asante. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Naigio Gĩcimo nĩ riboti na kĩmori wa thirikari Isaac Mwaura augĩte atĩ meharĩria mothe ma mambura ma thigũkũ ya jamhuri nĩ marĩkĩte na mũingĩ nĩ mũnyite ũgeni mambura-inĩ macio. Mwaura akĩaria na andĩki a mohoro augĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na President William Ruto nĩ erĩgĩrĩirwo gũkarĩria mũingĩ mambura-inĩ macio. Wakenya wenzangu, sisi kama serikali tumekamilisha maadhimisho ya wiki nzima ya vile ambavyo tumekuwa tukionyesha maonyesho ya vile ambavyo sisi kama taifa tumeweza kujiendeleza kwa masuala ya utalii, ulindaji wa wanyama pori na pia mambo ya kwenda katika mikutano na hata mambo ya sanaa. Na tumekuwa na siku nyingi tu ambazo Wakenya mpaka mbali makampuni, mashirika ya kibinafsi wamekuja kuonyesha yale ambayo tunaweza kufanya kama nchi hii yetu ya Kenya. Tumekuwa pia na hata wanyama pori gushi ambao wamekuwa hapa na Wakenya kuonekana vile ambavyo wanaweza kutalii katika mbuga zetu za kitaifa. Pia tuna ujenzi tofauti ambao unaendelea. Kwa mfano, kuna mahoteli matatu ambayo yanajengwa kule Bomas. Kunajua ile BICC ambayo inajengwa kwa sasa hivi, na pia KICC imeweza kutengenezwa upya, na mambo mengi ambayo yanatendeka. Kwa mfano, sasa hivi tuna wanyama hawa ambao tunaona sasa wameongezeka, wale rhino zaidi ya 400 kutoka tu wachache ambao walikuwa pale 1040 kumradhi. Na kwa hiyo mambo mengi tu yametendeka ambayo tunafaa kuyaangazia. Mambura macio makorwo makĩanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ rũcinĩ na tũgakorwo kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ũguo ndũgathenge mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. President William Ruto nĩ atũgĩrĩte mawakiri arĩa maingĩrĩte gĩkĩro kĩa mawakiri atũgĩru arĩa moĩkaine ta Senior Counsel igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio kũrĩa thingĩrĩ-inĩ wa Iregi. Mũcirithania mũnene nake Martha Koome nĩ ũrĩtie mawakiri amaririkane wĩra wao nĩ gũtungatĩra mũingĩ. President Ruto nĩ akumĩtie mawakiri acio na kuga marakũngũĩrwo nĩ wĩra wao mũkinyanĩru wa kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ magoti-inĩ. We gather here this morning to confer the rank of Senior Counsel upon 54 of our distinguished advocates, men and women whose illustrious service, rigorous scholarship, and impeccable integrity have earned them a place at the very pinnacle
of legal excellence. I take this opportunity to congratulate each and every one of you. Congratulations. Your conferment of the rank of senior counsel is therefore not accidental. It reflects your years of ethical practice, intellectual rigor, and unwavering fidelity to the rule of law. This honor also imposes on you obligations, and by being inducted into the rank and dignity of senior counsel, you now step into a calling of leadership within the mwerekere kuhitukia dagika 30 tugithia na mbere na gukungwira Trufena Muthoni tukwamba tuikire ukinya hau tukinya twana twacokereria tukumenyithia maria mangi turi namo. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Anyway, Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Merry Christmas ya doistu. Ni hindi ndiramubangia ihyo ndira kumurehera muthi wa Christmas. No na kuri oguo-ri ni ngoda kumuririkania ati Jesu aciarirwo muharati-ini magite kundu maria mwagiteithikira kuri hindi ikinyaga ugakona bata wa kindu muno ukaga ni tondu ciothe cioirwo tene na niguo ndukanekore handu ta hau-ri baya broti yaku mwena wa kithioko neketanathira broti ici ni cia 50 by 100 Jihorupa Beka ino kuma farafara ya Thika Garissa Highway. Thogora o broti ni 145,000. Ukatugucokeria ciuria ciothe ungikorwo wina cio ofici-ini itu. Eastern Bypass iguru wa Naivas ya Kamakis. Third floor, room T7. 0704 000 111. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge he mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799 001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Jumamothi ni atariki 13 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma kuhonoka ti undu muritu kuhonoka no gutiga gwika uru wanjie gwika wega. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuretwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Te wateithia andu aria matari no hoti maundu maria egwika muturire-ini waku na no wirorere nginya Biblia wone mundu ta witagwo Cornelius. Ni Jumamothi ya tariki 13 wa Dithemba mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV.
ukimemia ni kuria mwana wa Njeri ari na ugo ni gutenda kwira inspector ya with you. If we play our cards right, okora kushina ya makioho kana urakenda gugithithiini utige muturigwa na kari kweyo. Njeri drona ni wega wikare gwakwa nginya rĩrĩa tukona moonlight. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Karaithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Etacokereria tugutwara iharu-ini gukumenya uria maundu maikaire. Kirabu kia Bandari FC kiria gitugataga ligi nene ya bururi wa Kenya Premier League nigiikitie ja coach kuma bururi wa Morocco oro ndumwe na muteithĩrĩria wake Tariq Bendamu kurigana na ndumiriri ya murugamiriri munene wa kirabu giki Tony Kibwana. Ikinya riu ritacukitio kumana na maumirira moru maria kirabu giki gikoretwo gikiandikithia thiini wa ligi ino. Bandari iri namba 14 murugamo-ini wa metha ya KPL mari na pointi 12 thutha wa ngucanio 11. Area cio maratungirio kana maraikirio ja ihinda ria mieri 2 tu thutha wa gukorwo makitereba kirabu kiu. Tulikirie hau kumana na mathaa tucemanie ringi ona cihanda thaa 3 thiini wa mohoro ma taukiro. Stanley Kenyanjui niwe tuma nake ari mumemerekia witu na ruthiumi rutauri na njira ciiko njitagwo muriuki wa mucoki tucemanie ithaa riu.